Araka mathibitarĩ nĩguo acoka ekĩra matawa, acoka aheana basarĩ magana maita matano. Andũ aitũ, ũcio nĩ wĩra kana ti wĩra? Eh? Na basarĩ icio na mwecimu acogi nĩ mũira, gũtirĩ mũndũ ũyagwo thĩ wa 5,000. Nĩ kũrĩ gavana nĩ augire ũguo, no mũndũ akaheo ciringi ngiri cigana na wakorwo wĩna ciana ithatũ, gũtirĩ kana gakaga, kana tiguo? Na gavana akauga ti mbeca arokire nacio, no iria ciarĩ gũ o kũmenyerera tu, na akarehe municipal manager, na akarehe andũ a arayaconi akuĩ nĩgetha mbeca cietũ gwĩka atĩa. Na nĩ muonaga andũ acio arayaconi mokaga mokaga mũkaria nao, no kamamwĩragĩra thĩna ithe to kũmwĩra wĩra mũkũruta, na andũ acio ithe matirutaga wĩra mwega. Na gavana, andũ acio nĩ marutaga wĩra mwega, tondũ tene kũngĩandire kũmenya mbeca cia kaũntĩ kũrĩa cioragĩra, acio nĩ marigĩrĩirie. Ona waigua rĩmwe makĩhũrwo, matihũragwo nĩ kwaga kũruta wĩra, Your Excellency, mahũragwo nĩ kũruta wĩra. Wa mwisho, gavana, sisi tuko na wewe. Umeona vile umeandamana na wabunge karibu 50. Sisi kama wabunge wa Kiambu tumesema hatutaki vi nĩ mũkwenda tũkarũe, nĩ mũkwenda twambĩrie kuga nĩ tũgwĩka mũndũ ũrĩa ũkauga tũrũe kĩ atĩa aho kahotwo, kana tiguo? Asi sisi kama serikali ya Kiambu, mimi nikiwa kiongozi wa mbunge, tumeamua kufanya kazi na huyu Wamatangi, na tumefanya hiyo miaka 2, tumeona tumembakiza tatu. Imagine amefanya hiyo mambo yote miaka 2, tukirikie tano ri nĩ tũtigoka na maũndũ maitũ kĩrĩa twĩkĩte. Cogio kĩa mwĩrĩ ũguo mwĩra maestro nĩ oke auge ũguo auga, gavana nake oke ahũre mũhũri, kana tiguo? Tuoguo twoka nake nĩ mũgatwĩtĩkĩra, tũrĩ na moko. Andũ aitũ, nĩ mũgatwĩtĩkĩra nginya Cogi na gavana? Thank you very much, Your Excellency. Ile tu nakuambia, hao watu wako nyuma yako. Wacha nichukue nafasi hii tupige makofi gavana akuje. One, ya kwanza, ya pili, karibu, Your Excellency. Wapi makofi ya juu? Piga makofi ya juu, karibisha gavana. Makofi ya juu. Haya, piga sifa, nipe sifa. Wapi shangwe na vigelegele kwa gavana? Haya, asante. Thank you. Thank you. Mukwenda tuthie na mbere hanini, atumia a Ndumberi. Ngai nĩ mwega, andũ a Ndumberi, na hĩndĩ ciothe nĩ tũgeithanie ũguo na ngeithi cia andũ a Mwathani o harĩa mũndũ arĩ, ona arĩa mwĩ kũraihu kũrĩa, na inyuĩ tũgeithanie. Asanteni. Atĩ mwaiga ndaigua mwatara mathabu nĩmo ngũthikagĩrĩria. Mwaiga atĩ lunch, eh? Mwaiga breakfast, mwaiga atĩ karia. Ai ai, nĩyo ndiakĩmaka karia. Mũthiaga mũkanyua karia thaa 9, tuge nĩkĩo andũ a Ndumberi kuma rĩrĩa njĩrĩga gũkũ ndona mũhenetie ma the ndĩmwĩraga niĩ ngũrĩire gũkũ Ndumberi. Aingĩ anyu nĩ njũĩ mũtiũĩ niĩ kuma mĩaka ĩyo 5 ndatũraga haha Ndumberi matuka-inĩ, hau nĩho ndaikaraga, na tigo gũikara, nĩ wĩra ndahũraga hau ũguo, na tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũikarĩre mũno nĩ maũndũ. Rĩu kĩbarũa kĩrĩa ndarutaga hau nĩ mũndũ wona wathiĩ icera kũrĩa wathiĩ kĩratũ kĩahũra, ũgoka ũkandehera, ngakũhũrĩra rũrigi, ũkanengera kũmbũrĩ, ngekĩra mũhu ngekĩra mũhuko, ngacoka ngoka na haha thutha. Hau he mũthuri wĩtagwo Gĩceni, na hau ũguo ndaikaraga na mũthuri wĩtagwo Gĩceni, hau naho ndahurũkaga. Saturday rĩrĩa gũtarĩ kĩbarua mũno, ngathiĩ gũtua nyũriũ. Rĩu nĩ tũgĩtũrĩte na inyuĩ kũndũ kũrĩkũ? Ayayaya, no githĩ nake Ngai ndakĩrĩ mũnene? Rĩu ndathiĩ na kũrĩa gũcaracaria mawega, ngĩhũrahũrana na maũndũ na kũrĩa, Ngai agĩcoka nake agĩkĩnyonekanĩra, ngĩanjia tũbiacara twakwa. Rĩu ngĩcoka gũkũ mũciĩ Ndumberi, ndagĩcokire ngĩmũhoya kura ya gũtuĩka seneta. Na inyuĩ mũrĩ andũ a goro, mũranyita guoko ũguo, mũrandwara mbere, mũranjikia mĩaka ya mbere 5, ya kerĩ 5. Ndacoka ndoiga reke ndĩmuonie ũrĩa tũngĩruta wĩra na mbeca iria ndacaragia, mũranjĩtĩkĩra nduĩke gavana, na nĩkĩo rĩu twĩ haha. Na ndĩmũrie ithuĩ twa Ndumberi, maũndũ marĩa tũreka nĩ mũrona magĩthiĩ wega? Nĩ mũrona magĩthiĩ wega? Hena kamweneni ke mbere karonania ta tũngĩthiĩ na mbere ũguo tũngĩgarũra itũra rĩrĩ na andũ makorwo nĩ maretĩĩra gũkorwo rĩu mena thirikari. Ndĩmũrie, tondũ nĩ mwaigua Cũgi akĩaria rĩ, na Cũgi nĩ hĩndĩ arathurirwo rĩake rĩa mbere ta MCA. Tũrarĩ na MCA angĩ mathurĩtwo mĩaka ĩyo ĩngĩ ikũ. Kwĩ MCA ũngĩ ũngĩrarũgamire haha atare maũndũ ta mau maratarwo nĩ Cũgi. Atĩ tũraingĩrire gũkũ Ndumberi wodi ya cukuru mũgwanja cia primary ĩtarĩ yakwo oro na ũmwe cukuru wa ciana. Na nĩ mũĩ cukuru ici cia ciana ciatigirwo nĩ Kibaki ciaheo thirikari ya gavana kana ya county. Makĩrwo akai kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka ũyũ, na ndĩmwĩra andũ a Ndumberi, tiga gũkũ Ndumberi, county ng'ima ya Kiambu, mathukuru 524 gũtirĩ ona ũmwe ũrarĩ mwake mũkĩhe wĩra. Thaa ici tũraria na inyuĩ mĩaka ĩrĩ njakĩte mathukuru, na ndiraka thukuru atĩ ũrĩa ũraigua kĩrathi, ndĩraka cukuru gĩkatiba. Kĩrathi kĩmwe kĩ mwena ũyũ gĩa twana tũrĩa tũrĩma mũciĩ nĩgetha tũke tũharĩrĩrio. Mwena ũyũ ũngĩ kĩrathi gĩa kerĩ twana tũrĩa twathoma tũgĩthiĩ wanu gĩtagwo PP2. Gatagatĩ wabici ya mwarimũ. Tũgacoka tũgaka cioro njega njerũ cia twana tũhĩ na tũirĩtu na kĩa mwarimũ. Ngacoka ngekĩra mĩcuha ya ciana. Ngacoka wa matangi ũyũ ngathiũrũrũka thĩinĩ wa kaunti ĩno yothe ngagũra mabuku mothe ma ciana icio itikagũrage mabuku. Njakĩte ũmũthĩ ũyũ cukuru ũmwe ũmwe 309 na ngarĩkia. Tũgĩkinyia Januari ngũkorwo ngĩrĩkia mathukuru 524. Ona arĩa mũreroragĩra nginya TV ira Citizen na kũrĩa kũngĩ, ona andũ nĩ maramaka, maroria wĩra ũyũ ũrarutwo na njĩra ĩrĩkũ. No wĩra ũnengeretwo mũndũ wĩna bata na wĩra nĩ ũrutĩkaga, kana tiguo andũ aitũ? Ĩno kaunti nĩ tũkũgarũra. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Cũgi rĩ, nĩ mũĩ Cũgi nĩ dikoni wa kanitha-inĩ? Mũĩ ũguo? Cũgi nĩ mũthuri mwega. Ithe ndaragĩtũcugurikĩra gũkũ na agatũhang'ĩra. Rĩu mũthuri ũyũ nake niĩ ndoigire wona aingĩra wĩra ndĩmũnyite guoko ũguo nĩgetha tũmaũndũ tũrĩa nginyĩria, tondũ nĩwe ũkaga gũkũ oro itũra oro itũra, na niĩ ngoya kaũndũ kau ngamũhingĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Maũndũ mau maitũ ma gĩthomo aciari a Ndumberi nĩ mũĩ mbere-inĩ. Hĩndĩ ya kũheo basarĩ, mũciari arokaga akanĩkwo mbere ya andũ, gũkonekaga tarĩ gĩconoko mũndũ mũciari ũkĩrĩ gũconorithio. Tondũ ũrokire hau thaa ikũmi, ũtinde kwanza wambe ũng'ang'ane, ũng'ang'ane, na ndĩmwĩre niĩ kwanza kĩrĩa gĩatũmire ngarũre maũndũ maya ma basarĩ, nĩ gĩko ndonire gĩkĩkĩte kũrĩa Ruiru. Atĩ mũthuri mũgima oimĩte gwake nyũmba rũcinĩ, oka gũcarĩria mwana basarĩ, mũthuri akahihinyana na andũ, akahihinyana na andũ, ndagĩka ya mũthia akinyagĩrwo agĩkwĩra hau. Mũthuri ũgũkĩte kũgĩra fomu e mũgima agĩcaria mwana basarĩ. Ngiuga na niĩ no nginyagia ngarũre rũgano rũrũ, gũtirĩ mũciari ũgoka rĩngĩ gũcaria basarĩ gũtuĩke atĩ ona ũgwati ta ũcio kana ũrĩa tũrekagwo matharau ma tene. Mũtumia arokĩragio haha thaa ikũmi ũgatiga mũthuri nyũmba na heho thaa kenda cia ũtukũ, kana tiguo? Etoro ũgoka na gũkũ na kamuri kamwici gaku gũkũ na ime ũhũrĩte ime ũgatonya cukuru kĩrathi ũgeterera wetereire fomu ya basarĩ ĩkĩgũtha thinacara ũkerwo fomu nĩ ciathira. Andũ maroragia ona nũ waheo na tũtinona kũrĩa ciathiĩ. Ũikarangĩte ũguo ũkĩgwete he mũndũ ũrendia basarĩ fomu 500 harĩa Ndumberi, kana tiguo tũreragwo tene? Ona ũrĩa waheo rĩ, aracokaga oigua nĩ aheo basarĩ rĩ, akaheo 1,500, ũrĩa ũngĩ 2,000. Mũnjĩre andũ a Ndumberi, nĩ cukuru ũrĩkũ wa Ndumberi ũrĩhagia bithi ya 2,000? Nĩ kũrĩ mũtumia gũkũ, nĩ mũtumia ũrĩkũ wa mwana ũmwe? Ithuĩ tũtirĩ andũ a ciana inya, ithano, ithathatũ, ona angĩ tũgĩthiaga nginya tũkagũtha 10, kana nĩ mwatigire? Ithuĩ tũtirĩ twatiga. Gwitũ nĩguo tũkoragwo tũhiana. Niĩ njĩraga andũ kwanza ũngĩũka kwa wa matangima, ũngĩtwĩra ũrenda timu ya mũbira, tũkũnengeraga andũ 10 no tũgacoka tũkagũikĩria ribiri hau thĩiniĩ na tũgakũnengera mũndũ wa raini mĩena yerĩ kwanza. Ũguo nĩguo tũigana kũrĩa thĩinĩ wa gwitũ. So tũrĩkanĩre, ũnjĩre rĩu mũtumia ũcio rĩ, atĩ ekumĩte gũcarĩria mwana basarĩ, na basarĩ ndĩcaragio nĩ mwago, ũmũnengere 1,500. Ndĩroragia andũ aya atĩrĩrĩ, ta njĩra korwo nĩ we rĩ, ũneo 1,500 na ciana ici ingĩ ciĩ nyũmba rĩ, ũgũthiĩ woe ũmuohithie ũmũnengere basarĩ angĩ maikarage nyũmba, kana ũkwĩra aya angĩ atĩa? Na nĩkĩo ndĩragarũrire ũhoro wa basarĩ. Andũ a Ndumberi mũnyite makinya marĩa tũrathiĩ namo basarĩ. Rĩu kaunti ya Kiambu basarĩ itũ nĩ maita 5 mwaka ũmwe. Basarĩ itũ nĩ mweri wa kerĩ, wa kana, wa gatandatũ, wa kanana na Disemba. Ngĩcoka ngiuga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũtirĩ mũciari ũkoimĩra rĩngĩ agacarie basarĩ ya mwana wake aheo mbeca inyihĩre 5,000 o mũciari o mwana 5,000 5. Mũtumia wa mũtumia single mother, mũndũrũme single father wĩna ciana ciaku ũroka kũhoera basarĩ, ũkonia chairman wa kamĩtĩ kana cũgi, wamuonia ũcio mwana wa single mother kana single father e boarding, acio ndĩrahe 10,000 hatarĩ cira. Boarding nĩ cia kũndũ kũraya, mwana ndangiuma haha tuĩke atĩ athomaga kũrĩa Kĩrũgũya, aingatagwo oro hĩndĩ ciothe. Mũnengere mbeca athiĩ cukuru, aikare cukuru. Kana tiguo andũ aitũ? Ndĩroigire mwana wa ngoriai, mwana wa ndigwa ũtarĩ nyina kana ithe, arehwo kũhoerwo basarĩ e form 1 kana 2 kana 3, mwana ũcio ndĩroka ngamuoya ngamũnengera kĩndũ gĩtagwo scholarship, ndĩmũthomithie kinya akarĩkia university. Tondũ tũtingiugaga atĩ nĩ tũragarũra gĩthomo na tũragarũra na kanua tu na mĩario, na nĩ gũka mũthenya ũmwe ũgatiga wahenaheni andũ ũkoneka mwaka ũrĩa ũngĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ? Tũroigire macukuru maya mwaigua tũkĩrũhana na nĩ cũgi marĩa twakĩte gũkũ thĩinĩ wa Ndumberi ĩno, na maũndũ mwaigua ndĩmwĩrĩte marakwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ndĩroigire mũtumia wa Ndumberi ũrĩa ũhũragĩra arĩa angĩ nguo kwao mĩciĩ nĩgetha gwake kũrĩo, ndĩroiga mũtumia ũrĩa wa Ndumberi ũgũraga meroni ĩmwe akarenganga tũcunjĩ endie ga kĩbaũ kĩbaũ gwake kuonekana gĩa kũrĩo, njamba ĩrĩa yendagia ikara harĩa Ndumberi na ikanga rĩa kũhũra ngari mbaru, ndĩroigire mũnjeci ũrĩa ũrũragia thambutha ya ikũmi ikũmi na karebe, ciana ciao tondũ mena ciana na bamĩrĩ matonya mathukuru maya makorana na ciana cia itonga, ciana icio nĩ kĩndũ gĩkĩ. Mwana wa mũnjeci ũhũraga ngari mbaru kana wendagia thambutha icio ndakanatonye cukuru ĩyo orio kana ithe nĩ arĩ ng'ombe kana ndarĩ ng'ombe. Ngiuga ciana ciothe mũthenya wa Aramithi makaigĩrĩrwo mbagiti ya iria metha igũrũ makanyua othe. Ngiuga mwana wa mũtumia ũcio ũrũragia meroni yake ũguo na kanyamũ karĩa mũragia gato kau, ũcio mwana wake atonya kũrĩa ndakanorio kana nyina nĩ arĩ ngũkũ kana ndarĩ ngũkũ. Ciana ciothe thikũ inya agatherũkĩrio itumbĩ rĩa gũtherũkio agakora rĩigĩtwo hau rũcinĩ kuma Monday nginya Thursday, na nĩguo mekagwo. Mũnjeci ũyũ waikara kana ũrĩa ũcaragia mabuti gũkũ ngondonete ibuti rĩa kũrĩmia mweri, mwana wake athiĩ kĩrathi ndakanorio kana kwao nĩ kũrarĩre. Ngiuga o mũthenya kuma Monday nginya Friday mwana ũcio agakora arugĩirwo ũcũrũ wa vitamin wĩ mbakũri. Twĩ hamwe andũ aitũ? Nĩ tũrathiĩ wega? Ndĩrathire cukuru icio ciothe, ndĩragũra mabuku ma kaunti ng'ima. Ndĩraiga mũciari ndũkanagũre ibuku rĩngĩ. Ndĩraiga mũciari wa Ndumberi ndũkanathiĩ rĩngĩ wĩrwo atĩ kwĩ mwarimũ wa bodi wĩtio mbeca cia kũrĩha mwarimũ. Arimũ nĩ akĩmani wa matangi nĩ ndĩrĩmarĩhaga. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ndĩroiga ciana icio ciothe magĩcoka rita rĩrĩ nĩ mabuku nginya tũramu. Wĩra waku nĩ wa gũthambia mwana athiĩ cukuru, ndũrĩ na cuguri nake. Nĩ tũrathiĩ wega? Nĩ tũrathiĩ wega andũ aitũ? Na nĩkĩo mwaigua ndamwĩra maũndũ ma gĩthomo sisi tunabadilisha. Maũndũ maya ma matawa maya muona twoka kũgwatio ũmũthĩ, twekĩra maya ũmũthĩ, ndĩna ma mweri wa kana na ndĩna mweri wa gatano tũkĩrĩkĩrĩria. Itũra rĩothe rĩtarĩ na tawa wa sola nĩ tũrekĩra tawa wa sola. Mũraheire wĩra, ndĩrakora arĩa mararĩ mbere yakwa mararĩhaga bill ya thitima o mwaka 700,000,000, na irarĩhwo 700,000,000 ĩno Kiambu. Mũĩ atĩ nĩma gũkũ anake aitũ othe hakuhĩ nuthu matirĩ mawĩra, kana tiguo andũ aitũ? Airĩtu aitũ othe hakuhĩ nuthu matirĩ mawĩra. Ũragia atĩrĩrĩ, ĩ narĩ mbeca ici korwo nĩ cia kuoywo ĩ inengerwo atumia aya ĩ thĩinĩ wa ciama ciao rĩ, makaneo 2 million makombanagĩre mambĩrĩrie biacara. Korwo nĩ cia kũnengerwo njeci ĩno, aya manengerwo na mena biacara ciao, angĩ mena ikundi nginya cia mawĩra ma mĩako, makagũrĩrwo indo ciao cia mĩako, mathondekerwo gũkũ thĩinĩ wa polytechnic ya